Ceceni-inĩ ya Huduma Center taũni-inĩ ya Narok nĩ mathomo marĩa marathiĩ na mbere kũrĩ aruti a wĩra ceceni-inĩ ĩno makimenyithio njĩra itiganĩte cia kwĩthema kũhahamwo kĩmwĩrĩ kũrĩ athuri na atumia. Sexual violence is one of the issues that most of the organization face, and for us we wanted to sensitize our staff so that they can know how to handle themselves and handle the clients. So we are grateful for this session, and we have approximately of 20 female, and male we have almost 40. Commissioner wa Narok ya Rũgongo Musa Salat agitongoria mathomo maya augite ũhahami wa kĩmwĩrĩ wabici-inĩ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria gũkorwo na maumĩrĩra na ũtungati ũtarĩ mũkinyanĩru kũrĩ mũingĩ. We have sensitized them to know their specific role, that when you attend to clients who are coming from various backgrounds, who are coming from various places, what issue that they share with you, the customer experience that you create should be one where gender issues is at the very heart. Cieko ici iria kaingĩ kũratuĩka ibanĩka kũrĩ atumia ĩrĩ ta njĩra ya kũmokeria wabici itiganĩte taũni-inĩ ya Narok cia Huduma Center irũgamĩrĩirwo nĩ atumia. You look at this center that has quite over 50 or thereabout staff, and the center manager is a woman. That is a very remarkable it's a very remarkable achievement for the country, that we are mainstreaming gender, and we are allowing women to have leadership positions across board. We want to request to our community to continue embracing education, because that is the only way that we can be able to mitigate the many issues that are affecting our people in the community. Maya mokete ona rĩrĩ mũingĩ ũrĩtio ndũgetigĩre kũbũra riboti rĩrĩa kwagĩa na macira ma mũndũ kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.